magegenia acio matuma mundu amake yena oturora yanereria udathimire ruciaro rwakwa umenyerere indo iria uwete ona andu aria metanĩtio na niĩ nĩndamarathimĩra gĩkeno nĩngwĩrathimĩra mũthenya ũyũ njuge atĩ ngũtinda ndĩ mũkenu ngũthio wega na njoke na thayũ na ndigũcoka moko matheri. Ciaku raumagara niĩ ũnyonie harĩa ngũteithĩkĩra ũnyonie harĩa ngũikia mũtego o ta ũrĩa wateithirie Petũrũ araire agĩte ũtukũ mũgima wamũhũrũkĩra thĩ no gĩthira nĩngwĩrathimĩra mũthenya ũyũ njuge atĩ ngũtinda ndĩ mũkenu ngũthio wega na njoke na thayũ na ndigũcoka moko matheri. Nĩngwenda gũtuĩka kĩrathimo he mũndũ wothe tũgũcemania gĩtuĩkĩrwo mwega nduĩke mwega hĩndĩ ĩyo thĩ no nĩgũikarĩka ũmũthĩ nĩnguonana na andũ aingĩ angĩega mũno na kĩoru biũ we wonaga meciria mandothe ũngĩona ũru mbere ũhithe nĩngwĩrathimĩra mũthenya ũyũ njuge atĩ ngũtinda ndĩ mũkenu ngũthio wega na njoke na thayũ na ndigũcoka moko matheri. Nĩgwakio wega nĩgwathera na Ngai wandokeria kĩheo nĩ wega nĩkũhe mũthenya ũngĩ ũyũ ũtarĩ watũrwo nĩ mũndũ no itanoimagara nyume nyũmba nĩndarathimithia mũthenya ũyũ ũtuĩke mũthenya wa mũnyaka nawe wĩ igũrũ ũndathimĩre nĩngwĩrathimĩra mũthenya ũyũ njuge atĩ ngũtinda ndĩ mũkenu ngũthio wega na njoke na thayũ na ndigũcoka moko matheri. Asante sana. Good morning. Muthikiriria wa Inoro rucini ruru rwega tabarira ya thereruka rũbũrũtha kamuno makĩria tagwo Mũigai wa Njoroge niĩ nĩ ngwĩrathimĩra mũthenya wa ũmũthĩ njuge nĩ ngumagara na nĩ ngũcoka ndĩ mũrathime ũguo nĩguo tũraiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua ũguo nĩguo tũraiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu atĩ ithuĩ kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩgũtuma thutha ithuĩ nĩ tũkumagara na tũcoke tũrĩ arathime ithuĩ wega wa Ngai nĩ ũgũtuma thutha angĩona ũru mbere atũhithe angĩona arĩa mangĩtũthugundĩra ũru rũcinĩ rũrũ rwega aroĩtĩkĩra gũtũhitha tu nĩ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya. Good morning and good morning. Ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya ĩtĩkĩra kwaranĩria naniĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS nĩyo 22989 ũnjĩre we wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya ũmũthĩ arĩ TBT Thursday tũgĩkorwo tũkĩririkana nyĩmbo iria ciana korwo cigĩthakwo hau gatene nyĩmbo iria ciana tũrathima mũno makĩria na niĩ TBT by the way ndĩmũhĩthagĩra arĩ mũthenya wa gũcokia maitho makwa na hau gathutha na kũrora maũndũ marĩa Ngai
Ngai anjĩkĩire na kũmũgocera na kũmwambararia maũndũ-inĩ macio. Kũmenya nĩ kũrĩ hĩndĩ gĩa kũrĩa kĩarĩ thĩna, no rĩu Ngai nĩ atũrutĩte kuo, Ngai nĩ atũtharĩte kuo, Ngai nĩ atũhete cia kũigana. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũririkana kũrĩa Ngai anakũruta, nĩ mũthenya wa kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ mĩkuru wanatũringia, nĩ wega nĩ tondũ nĩ twanakũhoya. And some of us, if not most of us, tũraikara mũtũrĩre wa mahoya marĩa twanahoya. Koguo rĩtwa rĩaku Ngai rĩrokĩgocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokĩambarĩra mũno makĩria. Nĩ njĩtagwo wa Karũra wa Nyũtũ, na nĩ ndoka mwana witũ, ndoka tũgoce Ngai rũcinĩ rũrũ rwega, ndoka twambararie Ngai rũcinĩ rũrũ rwega, ndoka tũmũtũgĩrie rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ tondũ nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya. Na niĩ ndinoka moko matheri, niĩ ndinoka moko matheri, ndĩna ciringi 10,000, 10,000 Kenyan shillings. Hinya star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Ndĩtwe korwo ndĩtwe thaka gĩcokereria tũthimbĩre ya Ngai na mahoya. Ngai wareme muoyo, thikĩrĩria tũgĩgũthaitha rũcinĩ rũrũ rwega, twende tu no tũthikĩrĩrie tondũ we wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha. Ũkai tuine rũrũ hamwe. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria wĩ igũrũ, no wage gũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria wĩ igũrũ, no wage gũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna. Na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo. Na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Tũtongorie Mwathani
tugakorwo hamwe na ifurahi ifuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige. Tũhonokie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo tũiguĩre tha Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo agũthaitha Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige. Asante sana Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũtũthikĩrĩrie rũciinĩ rũrũ rwega. Ngai wa arĩa marĩ muoyo rika gũtũigua tu nĩ ũndũ wa tha ciaku na wendo waku na ũtugi waku na tondũ we wĩ mũnene na tondũ we wĩ mũigua tha na tondũ we wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya nĩ tũgũgũthaitha nĩ ũndũ wa ngoro ici ciarahũkĩte nĩ tũgũgũthaitha nĩ ũndũ wa ngoro ici ciĩ rungu rwa mũgambo wakwa nĩ tũgũgũthaitha nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ Jehova Ngai warahũkĩte orĩtwo nĩ hinya na tondũ wĩ mũigua tha tu na tondũ wĩ mũnene ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũtuĩka maũndũ ma magegania ĩtĩkĩra gũtũrathima na tũrathimĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Good morning muthikĩrĩria wa Inoro gũkũ arĩ kwa Inoro rũcinĩ tũgĩthererũka rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Karibu sana mbere-inĩ ya Ngai tũthiĩ na mahoya na kũmũthaitha na kũmũcokeria ngatho amu noguo kiugo gĩake gĩtwathĩte tũmwĩre tĩkĩra tũgũtũtongoria rũcinĩ rũrũ rwega ũcio wona nĩ wega twarahũke atũrokeria mĩhũmũ yake oro ũguo tũhũ tũngĩkiuga ta twĩ mbere yake. We ndũrĩ Ngai wa andũ arĩa makuĩte, kiugo gĩaku kiugĩte we wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Mathaa harĩ thaa 10 na ndagĩka 19 tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya thutha ũcio ngwĩre marĩa tũkũharĩrĩirie ũmũthĩ rĩ TBT Thursday. Ithe witũ Ngai mwega, Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguo wetĩkĩra mũthamaki mwega tũkorwo tũrĩ muoyo rũcinĩ rũrũ rwega. Tarora nĩ tha ciaku ciatũringaringa watũrokirie mĩhũmũ nioro gwata mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gika tu baba witũ. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ngatho, amũkĩra kũgocwo guothe mũthamaki mwega. Ithe witũ nĩ tuonete
mwathani andu anini gutukira baba mathiite bururi-ini wa ukiri nituonete andu me ngumo, andu me mbeca, andu meiguite muthamaki mwega macokete bururi-ini wa tiri kana rukungu-ini rwa tiri. No nie na muthikiriria wakwa Ngai wona ni wega twarahuke, ritwa riaku rirokigocwo, ritwa riaku rirokiambarara muno makiria rucini ruru rwega kigongona kia mucio wa matu-ini we utuire ta uria uturaga. Twaguthaitha witikire gukorwo wi hamwe na ithui, twaguthaitha witikire gututongoria Ngai witu, twaguthaitha witikire guturathimira muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We ni wonyitete uhoro wa kiambiriria na kirikiriro kia muturire witu. We witagwo Alpha na Omega, gutiri undu wa hi na hi ungikunyita muthamaki mwega, amu ni umenyaga maundu mothe hindi ciothe. Twagiguthaitha Ngai mwega na muiguatha turathimire muthenya wa umuthi, turathimire wira wa moko maitu, turathime Ngai tukiumagara na tugicoka. Wega waku na riri waku urotuma thutha muthamaki mwega, na tondu we ni wiguaga na ni wonaga kundu guothe hindi ciothe, itikira gututhie mbere Ngai. Ungikigwa twabangirwo uru muthenya wa umuthi, bangurania uru wothe tungikorwo tubangirwo. Ungikiona mitego mbere itu muthamaki mwega, itikira gututegurira thiini wa Kristo Jesu. Ithe witu ugire tukuhoera ni ugutuhe, ukiuga turingaringe Ngai ni ugutuhingurira. Rucini ruru rwega ni twaguthaitha, itikira guturathimira muthenya wa umuthi. Muriithi mwega we umenyaga kuria ungituriithia, uturithagia kuria kwi nyeki njega na mai moruru. Twamuranie Jehova Ngai na kuria tungikorwo tuigirwo mibango miuru. Twamuranie ithe witu na kuria mucukani angienda tuthie tutonyerere. Twamuranie muthamaki mwega na maundu maria tungika turanwo nawe ithe wa kigongona githeru. Na wona weka uguo ngumo ngathori na gitio ciothe ni ciaku baba. Ni kwina muthikiriria wa mwathani warahukite rucini ruru rwega, arahukite athie thibitari ithe wa kigongona githeru ni undu wa guturwo ni mwiri. Ngai witu Ngai mwega we ugathekanagia mahindi muthamaki mwega, we waragiria gikuo gigakuigwa muthamaki ware mari muoyo. Ni undu uriku ucio ngikurema muthamaki mwega, we utumaga Jehova Ngai andu marwarite miaka 48 makahona baba witu. We utumaga andu marikitie mwathani kurwo ni mioyo yao magacokererwo ni mioyo yao. We utumaga ithe wa kigongona githeru mahindi mari gituamba-ini magacoka muoyo. Ngai witu itikira kurora andu aya mwathani arwaru Ngai, itikira kumathikiriria baba, itikira kumahonia ni undu wa wega waku na ni undu wa uthingu waku Ngai. Na wona weka uguo ngumo ngathori na gitio ciothe ni ciaku. Ona aria marathi kurora endwa ao thibitari Ngai, twaguthaitha itikira gukinya mbere muthamaki mwega. Na wona weka uguo no tugutia ritwa riaku. Ni kuri na angi mwathani maraumagara Jehova Ngai guthima wira, makiumagara Ngai guthi kumatha, makiumagara Ngai guthi gwethera ciana ciao, makiumagara guthi kwethera utonga. Kiugo giaku kiugaga urathimaga andu aku mari o toro. Ngai matungie munyaka, matungie irathimo ciaku iria itaimagwo thutha ni maithori Ngai. Reke mone wega mari bururi-ini ware mari muoyo, marathime no marathimira wira wa moko mao rucini ruru rwega. Ngai witu weka uguo baba, tuguturia ugoci kuri we muthamaki mwega, ni tondu wi Ngai wiguaga na ugacokia mahoya. Riu ningi Ngai mwega ni kuri na angi marahukire, ngoro ciao ni nyinamu. Ngai witu matire gia kuria gia kunywa, matire kundu mangiroka, angi ni undu wa macira, angi ni undu wa ihiko, angi ni undu wa ciana ciao Ngai matuikeire thina, angi ni undu wa utungata uyu wekerire thiini wao muthamaki mwega, umonetie ruo Ngai. Ndaguthaitha Ngai witu, ndaguthaitha Ngai mwega, ndaguthaitha Ngai wiguaga na ugacokia mahoya, itikira kumacuthiriria, itikira kumeka wega Ngai mwega, itikira kumarathima Ngai. We niwe muinamuri wa ngoro muthamaki mwega, mainamurire ngoro ciothe iria cinamite baba. Ona weka uguo no tugutia ritwa riaku. Ona aria Jehova Ngai biacara ciao irathukangirio hindi ya mirurungano muthamaki mwega, mararigwo ni ku meguthi gukomba maruni na no mo makombete ithe wa kigongona githeru. We ndunyihanyihiirwo, ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyihanyihagĩrwo Ngai mwega, ithuĩ nĩ ithuĩ twagaga Ngai mwega, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtukanagĩrwo ithe wa kigongona githeru. No we mutugo waku ti ũcio Ngai witu, gĩtĩkĩre kũmacuthĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwega, gĩtĩkĩre kũmeka wega rũcinĩ rũrũ rwega. Na wona weka ũguo ngumo ngathori na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. We wĩ Ngai wa ma, we wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Ngai ũkaga muthamaki mwega, ndumekehera baba, twagĩgwĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai, tũingatĩre nduma ciothe muthamaki mwega, tũingatĩre maroho moru Ngai, tũingatĩre maroho ma gũtũcokia thutha muthamaki mwega, tũingatĩre kĩrĩa gĩothe kĩrarũa na rũciũ rwitũ Ngai. Na wona weka ũguo ngumo ngatho
riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku baba. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ Ngai ũgũtũtuga Mwathani. Nĩ wega Ngai tondũ kĩrĩa gĩothe twĩrĩire nĩ ũgũtũhe baba. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũtakũhoete. Ũthingu waku nĩ tũĩ no ũrĩtũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Naguo rũciinĩ rũrũ rwega mũthamaki mwega tũkiumagara. We waheire Mwathani Esteri favor. We ũheanaga favor Ngai. Gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tũmĩgũre. Gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tũheo favor. Oro tigana kũrĩ we Ngai mũtũra muoyo. Tũgĩgũthaithĩra rũciinĩ rũrũ rwega. Tũhe gwĩtĩkĩrĩka Ngai. Tũhe mũcamo mwega mũthamaki mwega. Maũndũ marĩa tũgwĩka itha wa kĩgongona gĩtheru. Reke makũrehere ngumo oro gwata ũgoci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na tondũ Ngai nĩ watwĩtire no gĩtũthure mũthamaki mwega. Twagũthaitha ndũkanareke tũhootwo mũthamaki mwega. Twagũthaitha rũana kĩrĩa kĩramakia ngoro citũ mũthamaki mwega. Twagũthaitha rũana kĩu kĩhandĩtwo kĩrũe na ithuĩ Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Twahoera bũrũri witũ wa Kenya Ngai, oro ũndũ ũmwe na atongoria aya watũheire mũthamaki mwega. Narĩ korwo roho waku aingĩra thĩinĩ wao. Na githĩ tiwe Ngai ũmagia roho ya Firaũni Mwathani. Na githĩ tiwe Ngai wanomia roho wa Firaũni mũthamaki mwega. Na ũgacoka ũkawoyoie mũthamaki mwega. Gĩtĩkĩre gũtonya thĩinĩ wa atongoria aya Ngai twethurĩire. Ĩtĩkĩra kũmahe Mwathani ũmũndũ, ĩtĩkĩra kũmahe roho waku Ngai. Na wona weka ũguo ngumo ngatho na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Rathima Mwathani ceceni ya Inooro FM, oro gwata ceceni iria ingĩ ciothe ciĩtanĩtio nayo Mwathani. Royal Media yothe mĩrathime Ngai. Rathima Mwathani anene aitũ. Rathima arĩa matũtongoragia Ngai witũ. Rathima arĩa tũrutaga nao wĩra Ngai, kumagia ũrĩa mũnini na nginyagia ũrĩa mũnene mũthamaki mwega. Reke tuone wega twĩ bũrũri-inĩ wa arĩa marĩ muoyo. Wona weka ũguo Ngai, ngumo ngatho na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Rũciinĩ rũrũ rwega ũngĩrega gũtũtongoria Ngai, ithuĩ tũtingĩmenya njĩra. Tũtongorie Ngai, ciugo ngwaria ndĩ handũ haha mũthamaki mwega. Cirathime mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra njarĩrie Mwathani ũyũ ũkũnyoteire, ũyũ ũrenda kũigua mũgambo waku Ngai. Reke ndĩmwarĩrie tu Ngai. Ĩkĩra ciugo thĩinĩ wa kanua gakwa. Hũthĩra tu ta kĩndũ kĩrĩa ũngĩenda kũhũthĩra mũthamaki mwega. Hũthĩra ta kanua gaku rũciinĩ rũrũ rwega. Na wona weka ũguo ngumo ngatho na gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku baba. Nĩ twagũtĩĩa mũno rũciinĩ rũrũ rwega. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai witũ. Nĩ twakwambararia rũciinĩ rũrũ rwega. Nĩ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa. Athuri arĩa 24 Mwathani maigaga gũthera nĩwe mũthamaki mwega. Nĩ twanyitanĩra nao rũciinĩ rũrũ rwega tũkiuga gũthera nĩwe. We ũtũũraga ta ũrĩa ũtũire baba. Na kũngĩkinya Jehova Ngai, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ Mwathani, nĩ twĩhagia tũkĩmenyaga na tũtekũmenya Ngai. Kũngĩkinya kũrĩ mehia mangĩrũgama, matũme mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ matigagũkinyĩre. Ĩtĩkĩra gũtũthambia na ũndũ wa thakame ya Jesũ Kristo. Twĩke wega Ngai witũ. Tũrathime Ngai. Tuoye tu ũtũkinyie. Ũtũtengerie, ũtũkinyie harĩa wĩigĩte kĩrathimo gitũ. Tuoye tu mũthamaki mwega. Ũtũkinyie harĩa we ũngĩenda. Kiugo gĩaku nĩ kĩama. Ũratwĩra nĩ ũratwĩciria meciria mega na ma thayũ. Ngai witũ, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, meciria macio marokinyanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Wona weka ũguo Ngai, tũgũtũra tũgocaga rĩĩtwa rĩaku. Twehocia na kũrĩ we Ngai. Ithuĩ tũrĩ aku baba. Tũtirĩ Ngai ũngĩ Mwathani. Tũtirĩ twarongoria Ngai ũngĩ tu Ngai witũ. Ũngĩaga gũtũigua tũngĩthi kũrĩ ũyũ mũthamaki mwega. Ũngĩhinga matũ maku ndũgatũigue. Ũngĩhinga maitho maku ndũgatuone. Ithe witũ ũngĩaga kũigua ihoya ritũ, tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩhocia. Twĩhocagia rĩĩtwa-inĩ rĩaku we mũtũra muoyo. Ha ũhoro witũ tũkĩaria, Ngai twaragie na ũcamba. Nĩ kũmenya wĩ wa mwena witũ Ngai. Ndũkanage gũtũigua Ngai. Ndũkanage gũtũcokeria mahoya maitũ baba. Ndũkanareke thũ citũ cione Mwathani ũgĩtũrekereria. Ndũkanareke acio methaga gũtũhũra Mwathani makona kĩhoto gĩa gũtũrũithia Ngai. Tũra ũtũhithĩte wega-inĩ waku Ngai. Reke twagage gũkinyĩrĩka nĩ ũndũ wa wendo waku na tha ciaku Ngai. Na wona weka ũguo ngumo ngatho, riri na gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku. Na tondũ Ngai Jehova Ngai nĩ tũĩ thũ cia mĩoyo itũ ciana tũrĩa itwethaga baba. Twahoya kũgwa moko-inĩ maku rũciinĩ rũrũ rwega. Korwo we watũcirithia, ũngĩtũcirithia wĩihũirwo nĩ tha. Korwo we watũcirithia, ũngĩtũcirithia wĩihũirwo nĩ wendo. Twakĩhoya gũtũra tũgwĩte moko-inĩ maku we mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndũkanareke ngoro citũ Mwathani ciũrie nĩkĩo tũtiganĩirie baba. Ndũkareke wĩtĩkio witũ ũcambicũke Mwathani. Tũra ũtũteithĩtie Ngai. Na ithuĩ nĩ tũgũtũra Mwathani. Tugĩte wĩ Ngai witũ. Tũgũtũra gwaku Ngai. Matukũ ma mĩoyo itũ mothe baba. Twahoya macio manini Ngai mwega. Tũkĩmenyaga ona marĩa tũtanagweta Ngai. Nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria. Oro wega-inĩ waku
na wa Mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Shirikite kwihanda wega thaa 10 ikahitukia na dakika 30 koguo ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ ithaa rĩega mũno makĩria twambe tumenyithio mathaa. Uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukero memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Oye, sari mushie wotugi notana twina mbeca ciringi 10,000 wona wetikira guthi haria *272*1# *272*1# tukunegereria ciringi iginegi ciringi 10,000. Ni ngwenda Ngai umenyage nitukwendete. TBT zilizopendwa nyimbo iria ciarathimaga ngoro citu nicio ndiraguthakira umuthi. Nyenengwe Ngai umenya ningenaga muno niwe tondu niunji kaga wega na ukanyenda ingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo niwe waheire niwe ũngĩndagia ngwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩikara gatha kamwe we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage oe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma nĩkĩo ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe Baba tondu yonjekaga wega na ũkanyenda hingo ciothe na ũkanyenda hingo ciothe ona rĩrĩa ndamenwo na rĩrĩa ndanyararwo Baba ũnyendaga hingo ciothe nĩkĩo niĩ nĩngwenda
ndingenagio ni maundu maingi no ningwenda umenyage nie ningwenda Ngai umenyage ningenaga muno niwe tondu ni kagawe na ukanyenda ingo ciothe irio ciakwa rimwe ningimetari nyama irio ciakwa iria ndiaga mai maria nyuaga oi mai magwithamba mai makuruga. Asante sana niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngwendete mũno makiria rwĩmbo rwega mũno makiria rũgũtũkinyĩria wega ciendete wega thaa 10:36. Good morning nĩ warahũkĩte wega wĩ thayũ rũcinĩ rũrũ rwega andũ arĩa othe mathĩte na mbere na kũnyandĩkĩra kũrĩa mwena wa 229 kũrĩa mwena wa SMS 22989 22989 na ngũthikĩrĩraga ndũmĩrĩri cianyu easy TBT morning sister in Christ wa Karwanyu tu etago Charles Wagas from Kigumo Muranga patron Dr. Murithi wa Kangara HCOGW onake ageitheke rucini ruru rwega praise God wa Karura happy TBT Professor Paul Kivisho Kamau wa Kamano LJM Menge etago mzee Mwangi Jogo akauga othe makoro makiara horwo happy TBT thakira rwimbo rwa Aruma Swaderi heja ugi wakwa Ngai na please geithiria baruthi wa thayo patron na mashabiki ma Salvation Army Dr. Murithi wa Kangara geithikire hau Honorable Samuel Gashofia geithikire hau MCA wa Igwa Miti etagwa Joki wa kure mwena wa Subukia thengi muno makiria arahura wa Kangara OGW na Ruth wa Ebeneza etagwa Makene kure mwena wa Barito arahura mzee Dingoi na Dr. wa Kangara etagwa Kanyithe Dancer arahura Lucy Watu na Dr. Paul Kivijo na Dr. wa Kangara OGW Michael Njogu wa Kibirigwi Kirinyaga thank you geithire Dr. wa Kangara na Professor Kivijo etagwa Merimeri kuma kure mwena wa Kirinyaga mudugo tope mo science salimika sana gotea wa Kangara OGW etagotuni watu kutusarafina Kenya ajui ukajira kuria darugo wa ni marahukite ni gatho Admiro Kingori wa Magumu ukaugajira hulira Mwagi wa gas Toplin Magumu aruti wira othe a Sekeja kuma kwa Dr. Wakili Njeri from Kamakis Bypass thegi muno makiria good morning wa Karura good morning githiria arata akwa othe a Eldoret etagwo Joroge wa Chaka Dero thank you so much aciothe ni marahukite na makajira memitaboini Samithua good morning ni warahukire wi thayu wi chonjo kabisa rucini ruru rwega ngenda gwitikia ati TBT twa muthenya wa umuthi Ngai ni agutwika wega TBT ya muthenya wa umuthi Ngai ni agutukinyiria wega wake ni tondu ni Ngai wiguaga na agacokia mahoya umuthi ndirathaka nyimbo cia na hau gatene TBT pure TBT rurutho ngenda gukorwo ngiguthakira ni kuria mwana wa 22989 ririkana twina besha kuria kwa Rembesha Maisha tukiuga ino rot 22 hinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na ndito ikorwo indito thaka muno makiria ikorwo indito njega muno makiria rururi ni urui Ngai ekwa kumenyerera moyo na ugi na irekaniro cia Mwathani iria ikanĩire na theru Mare
Itago TBT Thursday. A very good morning to you. Erede maratu thikiriria thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibuni sana. Rucini ruru rwega tukigosha mwathani tukiririkana kuria turutite. And by the way nino nyende kuigua testimony icio. Nino nyende kuigua kuria Ngai anakuruta. Nino nyende kuigua ihoya wana hoya Ngai agagucokeria. Na Biblia yugaga ati matoririe mucukani na undu wa wira wa tunwe twao. Matoririe uria muru na undu wa wira wa tunwe twao. Ina rekoro rucini rwa muthenya wa umuthi warika tu kugoca Ngai ni undu wa kuria anakuruta. Warika kugoca Ngai ni undu wa bara na kuruwira wa ubura tu uria Ngai anagwikira. Nigetha mundu ucio ngi wi hau. Mundu ucio ngi wi hau urathikiriria aigue onake no kuma thini wa situation iyo. Nyandikira kuria kwa 22989299 uracokiria Ngai ngatho muthenya wa umuthi ni undu wake ahana kuruta ku ni mahoya mariku macio Ngai anagucokeria. Reke twaranirie mwana witu, reke tuigue kuria Ngai anaturuta, reke twikirane wira kwitukira testimony citu. Na nie ni njui Ngai no eguturathima, nie ni njui Ngai no agutwika wega. Kuruta wira ti kwegana, wira ti kwegana. Wira ni gutariria mawiko ma Ngai iguru ria muturire waku. Wira ni gutariria kuria Ngai anakuruta. Wira ni gutuma andu aria matamui na matamwihokete mamwihoke muno makiria thiini wa Kristo Jesu. Riu cihandite wega thaa 10:45 amenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thank you so much goko kwa Inoro rucini muciĩ wa Tugino tana tũgĩthererũka. Rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura mwari wa nyitu. We ũratwamũkĩra wega kũhĩtũkĩra mwena ũrĩkũ, kana we ũratwamũkĩra wega wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ ndĩrenda kũigua ndũmĩrĩri icio, nĩ ndĩrenda kũigua wĩira waku. Niĩ nĩ ndĩrenda kũigua wĩira waku. Niĩ nĩ ndĩrenda kũwĩigua kũrĩa mwena wa 22989 tũgĩcokereria gũkorwo ngĩthoma mawĩira macio. Ona kawaru nyandĩkĩra tũtũgoce Ngai hamwe na tũmũtũgĩrie nĩ tondũ nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya roho wake. Aya tutiramenya riu ino nayo ni yauga ni guthi na mbere, yauga by fire by force no iguthi na mbere na kwaria. Itago machini thondeketwo na moko ma andu. Maundu maya ni mahanikaga no tugĩtĩa Ngai na tumenye ati no megũkorwo makĩrũgama. Tuigue sawa tuone ũrendetwo nĩ gũkorwo ĩikarĩte thĩinĩ wa Kristo Jesu. Good, karibu sana Ngai wa ũthingu wa Ibrahimu.
Thikĩrĩria. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria. Mũthĩnjĩri ũrĩ ndatũitĩrĩria, ũthiĩ mami wa thakame na Ngai. Iwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, mehia na waganu na mahĩtia thambia mbere. Ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ ũndũ wa andũ arĩa warutire Misiri, maga kũigua ũkĩmanina, riganĩrwo nĩ mehia maitũ. Ngai ndũgatũnine. Papa nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina. Tiga marakara, riganĩrwo nĩ mehia maitũ, ndũgatũnine. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndwamaconoririe ndũrĩrĩ. Ithandũkũ rĩa mũhĩtwa waku rĩrĩ itheru, Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 40 rĩkiunanga. Ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa ithe, Baba ithandũkũ Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ matarĩ kiunanga. Naguo ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire makana matũme, tondũ mehokete mĩhianano na wendo wawe ndũtariĩ taguo ithe witũ. Tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, o iria weranĩire na maroho ma anabii atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro cia andũ matuĩke merũ. Tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, iria weranĩire na maroho ma anabii atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri na atumia, anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Irathimo mĩthemba yothe. Thank you Ngai wa ũthingu wa Ibrahimu. Rũmbũ rũthaka mũno makĩria, ici nĩ nyĩmbo iria ciakoragwo mabuku-inĩ, rũgagĩcoka rũgekwo cover nĩ Charles King'ori. Rũgĩtũkinyire wega citigarĩtie ndagĩka 9 tu ciahande wega thaa 11. Good morning. Rũciinĩ rũrũ rwega nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ ithaa-inĩ rĩa kerĩ, na gũkorwo ngĩigua testimony cianyu kũrĩa mwena wa 22989 na Rahũra wa Kang'ara GW nĩ Ruth wa Ebeneza, Mama Ken kuma kũrĩa mwena wa Baricho. Niĩ rĩu ndĩrenda gũthoma ta ici. Wakarura ni testimony yakwa nĩ harĩa Ngai anginyĩtie, ngakorwo nĩ nda wĩra tene, ngatinda nyũmba nĩ kwaga wĩra, gĩtao wa Tarbo. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Inoro nĩ Paul Kĩrĩma Nditi kuma Mũrũka. Niĩ Ngai endutĩte kũnene
kuma ndamwihoka na wira Akenya mahunjie thayo guothe bururi-ini. Rathimo my sister, na mukanyandikira wega ciana citu nigetha nani ngikorwo ngihota gucithoma wega ta wega Wakarura. Iyo ni gukoretwo ngithoma Wakarura ni nyonete mawiko na mautugi mawiko no tugi wa Ngai atagupemwa science. Wakarura tu hamwe muno Evangelist Steven Karumba kuma Kiserian. Hiti Mr. Emurujite Mr. Wakarura. Hiti Mr. mwana witu. Ti Mr. we na ti Mrs. Ni hau uguo Miss. Haya, ndiragoca Ngai ni kuona wira etagwo Munywa kuma Ngatho Gita Bushi. Ngai anaturuta nginyagia heho-ini teno miaka mingi. I'm about 50 years. Stephen Kago Kairo kwa Naomi siku njema wote. Thengio muno makiria. Umuthi ngwenda gukorwo ngiaria ciugo nini muno makiria na ciugo huthu muno makiria na ciugo cia gukumiriria. Ngwenda kwaria ciugo cie thiini wa kuguririo. Ngwenda kwaria ciugo cie thiini wa kuguririo. 12 muhari wa 11 nigucigwetete na no cio gukorwo ngicicokera tondu rucini rwa muthenya wa umuthi no utorie shaitani na undu wa ciugo cia kanua gaku. No uhote mucukani na undu wa kanua ga ciugo ciaku. Biblia kuga atiriri, ariu na ari a ithe witu ni mamutoririe na thakame ya gaturume na wira wao. Rito ithe witu rirogocwo ngothoma part A. Ariu na ari a ithe witu ni mamutoririe na undu wa thakame ya gaturume na wira wao. Maandiko mangi maugaga na undu wa wira wa kanua kao. Rito ithe witu rirogocwo. Wira kiria wikaga thiini witu unenehagia mawiko maria Ngai ekite. Na wanenehia maundu maria Ngai ekite ugatuhe hinya na umiriru wa gukorwo tugieterera ati Ngai niwe gwika ringi, wa gukorwo tukirora maundu maria twinamo ihinda-ini riu ati no magukorwo magicoka thutha. Thiini wa kirikaniro ari mwanake kana muthuri ungenagia muno makiria wetagwo Daudi. Daudi riria athire mbere ya muthamaki ambire kumurutira wira akimwira nie ni njuraga nduba yoka kuria tugondu twa baba witu nie kuria githaka-ini ndaneka nake mufilisti uyu ti kindu mbere-ini yakwa. Rito ria ithe witu rirogocwo. Riria riothe watu kuruta wira na watu gutariria kuria Ngai ana kuruta na watu kuheana kuria maundu maria Ngai agwikire, kiria gwikaga ni ati mundu waku wana thiini ni kugiagiaga hinya. Na undu ucio ungi mwega wa wira ni utumaga andu ingi muno metikie Ngai. Ni kuririkana mutumia uria wari haria githima-ini, mutumia uria Jesu amuhoyaga mai na makirana nie ndire na mai, anga nie ndi na mai, anga nie ndire na athuri aiganona. Kiuka Ngai kiuga atiriri, thutha wa mutumia ucio kwirwo maundu make mothe athire itura-ini akianjia kumera ukai muone mundu muna wanjira maundu makwa mothe. Kiuga Ngai kiuga atiriri, na wandu magioka mari aingi muno makiria makiona Jesu, nake Jesu arikia kwaria makimwitikia muno makiria kwitukira wira wa mutumia ucio, kwitukira wira wake wa guthi kwira andu ukai muone mundu wanjira maundu makwa mothe, agituma itura rigima ritikie Jesu witu. Wira waku rucini ruru rwega wa ukorwo ni ukumiriria mundu. Kwi mundu wari na murimu wa cancer na hihi tongo ni ahonire, na hihi tongoro he mundu ungi uratuthikiriria na murimu wa cancer, na njira ya kuraha mawiko ma Ngai ugukorwo ukimumiriria. Kwi mundu wikarite miaka mingi muno makiria. Ndi murata wakwa wikure mwena wa Kirinyaga oikarite miaka 20 matari magia kana, na mwaka uyu ni arahurire thimu aranjira Wakarura twina kana. Rito ria ithe witu rirogocwo. Mawira macio nimo matumaga andu mehatikaini makamenya ni kuri Ngai wiguaga na agacokia mahoya, makagia na njira ya gweterera, makagia na njira ya kwihoka Ngai. Ona ithui wira wa andu aria mari kirikaniro-ini a Ibrahimu, a Ayubu, a Daudi, maundu maria mekiirwo nimo matumaga ona ithui muthenya wa umuthi tugie na umiriru na tumenye angikorwo Ngai ni amekiire ona ithui no egutwikira. Rucini ruru rwega murata wako, murata wa Mwathani, we urathikiriria we wirungura mugambo wakwa, we umenyerete kunyarikiro kanja ndi tuned. Reke tucenjie kinya hanini ari muthenya wa TBT, tucenjie kinya hanini tugoce Ngai ni undu wa maundu maria anatwikira, tugoce Ngai ni undu wa kuria anaturuta, tugoce Ngai na njira ya gutariria maundu maria anatwikira. Wira ni ugucagia kirathimo kingi. And by the way, tiukana wana camani na mundu akakwira tharu ningi camani na mundu anjire
wakarura ni wandeithirie muno handu hana he andu ndakwamite ukindeithia mundu ucio ni gikona kindu giakwa no ndimuhe raithi muno makiria tondu amba kundirikania maundu maria ndanamwikira uguo no taguo Ngai witu tungimurikania maundu maria anatwikira akoragwo ari raithi gutuongera irathimo cingi gukira mundu uria mungicemania nake akwira nie ndundeithagia nie ni wandekereirie ndunjoyagira thimu nduthomagira message mundu ucio ni wiguaga ngoro yaku rimwe ni ramwitigira no mundu kwiraga maundu mega ona ni hinya muno kana ni raithi muno umuhingukire uguo no taguo ngwenda twike rucini rwa muthenya wa umuthi reke tutaririe Ngai na tutaririe thi yothe maundu maria Ngai anatwikira reke tumenyithagie thi yothe ati Ngai ni wekaga Ngai ni waringaga ciama ni njui makiri ma Kenya aria mathikireirie mena ciama nyingi muno mangitaririe cia Ngai nao mahotire mucukani na undu wa thakame ya gaturume na undu wa wira wa tunwe twao na turike kwandika wira wa tunwe twitu kure mwena wa 22989 kioke muthenya wa umuthi ni kuguririo 12 mwari wa 11 Kristo arokurathima Kristo arogwika wega Ngai witu arogukinya kuu wanenda gukorwo gikinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rucini ruru rwega riu citigete ndeka igire tucihande wega thaa 11 kirekaini ria keri tuko tuna muhunjia witu rucini ruru rwega na no akorwo gitwariria ciugo njega na ciugo cia guturathima we urajira mitambo-ini. Thank you so much we urajira ni warahukite asante sana kure mwana wa 22989 ni kundi adutete njohi-ini mathigara ni mwihokeku Elohim ni mwega etagwo Mwangi Ndawa kuma kure mwana wa Subukia. Thank you muno makiria kinyandikira testimony yandikira wega kahora nigucithoma ciothe arahura wa Kang'ara UGW. Thank you muno makeni kuma kure mwana wa Baricho wakarura ni testimony yako ni haria Ngai aginyitie ngakorwo ni da honokire na dina wira iyo ni gukoretwo ngithoma 22989 niyo namba yakwa ya SMS ni haria Ngai andutite no ni njui munene mwa istima kuma thaita kirogoya ona kabogia gitura na ithu tumenye. Thank you muno makiria. Good morning wakarura kiu kihunjia ni giabata muno ni Smart Jokam wa Tirimoro. Thank you muno makiria jarahurira patron murithi wa Kang'ara etagwo wa muna kuma kuria muna wa Kirinyaga County. Thank you so much ni nyendete ndumiriri cianyu and I appreciate you ndeto wa kunyandikagira mukajira muri mitambo-ini uguo tu ni tumaga njigwe wega muno makiria na ngamenya twina arata twina guku turatwarana nao ikinya gwa ikinya riu ciandite wega thaa 11 tukomba kurugia ithaa tucokereria maundu mengi muno matari mahutithie na ngicokereria na gukorwo ngioya thimu umuthi ngioya thimu nguhetukanya utuhe testimony tuhe tu testimony iyo na rito ria Ngai rigocwo riu orogota tene na tene ni thaa 11 Inoro mogene mutare miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakungwira miaka 22 yumemerekia mukinyaniru na wihotaneire ihinda-ini riri tukoretwo tugikunora aikorwo wekire digiri ya commerce na ndire ya kuhe wira ri mboga ndiregaga tondu uramikuria no ndwikite ya agriculture mboga no wekuraga tukagucanjamura ugithuru ni kinene haria thunu ha ndambe wafanya gikora githunu na tugagukinyiria mohoro imwe kwemwe turia marahanika na tugatigirira ati wina umenyo woria gwikaire guku bururi-ini ona thi yothe no nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno. Oho ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga mucie wa tuginotana Inoro riture Ngai amurathime na arathime Inoro riture Ngai Inoro riture biu mucie wa tuginotana ngatho cia mwanya kuri wi ukoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no uretekera gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22
kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndĩgathika mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinashara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
cio kaingĩ kaĩ Ngai wanyweko kaya tamuteithagia tondu mwathĩnĩko no Ngai nĩ mwega nĩatũrathimĩte na agatũhumba riri rĩtwa rĩake rĩgocwo tumĩte kũraya tũgĩkinya ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya Ngai wananyarirĩka tũgakinya mũico nĩ mathĩna kũingĩha tũkeriragĩria gũkua no Ngai nĩ mwega nĩatwerũhagĩria hinya tũkagĩa na mwĩhoko ĩna nĩkĩo twĩ haha tumĩte kũraya tũgĩkinya ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya Ngai mwana ũgoci cokerere Ngai ũrĩa ũtũkinyĩtie haha nĩ ũndũ wa hinya wake tondũ ti hinya witũ kana kĩo gitũ kana ũgĩ witũ nĩ irathimo ciake tumĩte kũraya tũgĩkinya ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya Ngai moritũ nĩ maingĩ twanacemania namo tũkarigwo nĩ njĩra no Ngai agatũteithia twanaga gĩa kũrĩa na tũkaga gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba no Ngai agatũmĩrĩria tumĩte kũraya tũgĩkinya ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya Ngai ona mendwo nĩ andũ nĩ tondũ wa thĩna na tũkahũthia mũno ĩno tũtingĩkua ngoro twanathiĩ magũrũ nyũmba tũkaingĩrwo tũgathekagĩrĩrwo tondũ tũtirĩ mbeca tumĩte kũraya tũgĩkinya ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya Ngai Asante sana Elijah Mila rĩbũrũ thaka mũno makĩria tumĩte kũraya tũngĩgakinya haha na ti ũndũ wa hinya witũ mwana witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai rwatũkinyire wega ciendete wega thaa 11 na ndagĩka oro 10 mathaa mega na mathaka ma gũkũririkania kũrĩa kwa Rembesha Maisha twĩna ciringi 10,000 kũrĩa kwa Rembesha Maisha twĩna ciringi 10,000 ciakuwe mũthikĩrĩria wa Inoro ciakuwe mũthikĩrĩria wa Thererũka angĩkorwo nĩ gwĩtĩkĩra kũhinya *272 *1 hash *272 hash na wona weka ũguo coke ũgĩkĩtwarwo harĩa ha pin yaku wĩkĩre pin yaku ndeto nĩ gũkorwo njega mũno makĩria wa ũkorwo we nĩ wakũruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ uge ti itherũkũ na ndiuma na kĩndũ ngĩroka no Ngai nĩ ahe ciringi 10,000 no ririkane nĩtũhĩtũkĩtie na tũgathũrimwo nĩ BCLB na mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ nĩwe ũrabatara gũkorwo agĩthaka mũthako ũyũ ngĩehera mwena ũcio ngũririkane atĩ no ũkorwo kĩnjĩrĩria rĩu kũrĩa gwa 0722 TBT Thursday tugane TBT ya gũcokeria Ngai ngatho 0722 200,720 nĩ warahũranaga rĩrĩa rĩngĩ ũmũthĩ ndũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ. Good morning Inoro. Bakarura. Yes. Bora tema. Kai wagithia atia 0722 0722 wakarura mwathani arogocwo nĩ Peter Conductor kuma Kitengela ndanona mũtino harĩa Allsop rĩrĩa barabara yakagwo gĩtũgũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ
Ngai nĩ ahonirie ndiakuire njugaga Ngai nĩ ekaga maũndũ manene. Amina amina. Niĩ marĩa ingĩraha ona ndiũĩ kana mathira ona ndiũĩ ingĩrutia kũ tondũ nginya ndanoragwo ngacokio nĩ Ngai. Mwangi kĩa Waithera thengi mũno makĩria. Ningĩ nĩ andutĩte kũraihu kũhota gũtiga bangi nĩ Ngai etagwo Kamwangi kuma Gĩtugĩ thengi mũno makĩria. Ũmũthĩ tũrarahama wĩkoma Ngai witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Good morning Inoro. Hello. Gato kondida wakuma kibukia. Narahama wĩkoma nĩ Jehova agĩkĩire. Akanjohora mĩnyororo-inĩ ya njohi. Mawoi. Ya thigara. Mawoi. Na mũcokeria ngatho nĩ marĩa agĩkĩire. Ameni ameni. Thank you so much. Thimu ya mbere nĩ yatwambia wega mũno makĩria. Ũguo nĩguo ndĩrenda tũthiĩte 0722200720. Ndũngĩga kaũndũ Ngai na gwĩkĩra, ndũngĩga kaũndũ karĩa ũngĩmũrahĩra nĩ ũndũ wako. Ũmũthĩ arĩ TBT tũkĩririkana maũndũ marĩa Ngai anatwĩkĩra, tũkĩririkana kũrĩa Ngai anatũruta, tũkĩririkana mbara na tũrũĩrĩra, hatĩka-inĩ anatũkũra, na ũririkane kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria nĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ matoririo ũrĩa mũcukani na ũndũ wa thakame ya gatũrũme na wĩra wa tũnua twao. Good morning Inoro. Thank you so much. Thank you muno makeria. Good morning Wakarura. Ndirarahama wĩkoma Ngai. Muda akomete thibitarĩ mwaka na nuthu no rĩu Ngai nĩ ahonirie. Etagwo Kamau kuma kũrĩa mwena wa Laikipia. Ngumona ngatho kũrĩ Ngai witũ. Good morning Inoro. Gũkĩna kaũru Wakarura nĩ gathimo kane gakagwĩcire gakĩrĩrĩti gatauma. Gigani gagĩtwo Mukristo original wa Subukia. Gũkũ Subukia kĩenda sana gathimo twara ũkire gata wega. Na gũtheruka tũratheruka. Eke mbere Wakarura njambe ngura my sister. Kĩndũ kĩruta mũndũ mwĩtene Ngai. Wacoka ũkegũithithio gathima maũndũ-inĩ mangĩ. Ndakwĩra kĩboko kĩrĩa nginya kũhũraga. Tũhe ũhoro. Niĩ ndĩ kamwana kanina kareretwo mũno ta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩguo. Na kwĩragwo ũrĩa mũndũ athi ũkĩgima nĩguo athiĩ akĩgucĩrio nĩ maũndũ ma thĩ na wĩthĩ gũthumbũra mũndũ. Rĩu nĩ ririkana ndauma kũruta gũgwĩtwo rĩu nguhereire mũhano ta kuma kũndũ gũgwĩtwo Rũirũ gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Thĩka. Rĩu kũu nĩ ta kũndũ kuma gwitũ kũrĩa kĩenda kuma gwitũ kũndũ gwĩtagwo Subukia kĩenda sana gathima gũthiĩ kũndũ twathiaga Keca kũndũ gũgwĩtwo Subukia. Na twathiaga magũrũ Saturday hwaĩ-inĩ na tũgacoka Monday rũcinĩ nĩguo tũthiĩ tũthware Keca Sunday tũthome kanitha kũu. Na tũgũca tũthiĩte Keca ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ he rwĩmbo tũtainĩte tũthiĩte Keca rwĩtagwo ũyũ nĩwe Ngai mbaĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo Njoroge wa Ndũndũri. Nĩ irĩma nene rĩu tũtainĩte tũthiuaga ta twĩ Keca. Tũgĩtungata Ngai biũ biũ niĩ ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩneneha na ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩgimara. Nyaga akahaine ndonio Ngai airĩtu nĩ mambi gũthakara mũno rĩu ngambia kũũra kwa Ngai ngambia kũhang'ania na airĩtu. Ndakĩga marathiĩ ngĩkona rika rĩakwa rĩranyua thigara na njohi nĩ ngona nĩreka maũndũ mega na ngona rĩra citarehe mũno ningĩ ngamba ngĩra kwa Ngai gĩthikĩ kũu. Wala kĩrĩa ndagĩcemania na kairĩtu kogĩa gakarĩ kũngĩ tondũ kwĩra gũtirĩ mũndũ ũrũme mũgĩ gũkĩra mũtumia. Kairĩtu gagĩkĩnyenda tũkĩendana na kwĩra na ũndia mbere Wakarura ndĩracemania na mũtino ta mbathi. Atia. Ndacemania na mũtino ta mbathi kumbe kairĩtu gaka karĩ ũguo kwĩragwo mbathi kwĩragwo gabathi karĩa kaimba gacokagia mũndũ gakinyi kaburi-inĩ. Nĩkĩo gakũmenya Wakarura narĩ mũcerere no ngĩũka gũcererwo hau no nĩ njũĩ rĩu gũcoka gũthiĩ ngau nĩ gwĩka Wakarura ningĩ ndauma gĩcagi ningĩ ngĩthiĩ Nairobi. Uma Nairobi ngĩnyikana na rika rĩa Nairobi na ndikiumĩte gĩcagi haha tikwĩragwo kũnyitwo ũgeni taũni ngĩamba gũcanũrwo. Ithuĩ nĩ twanyitana na ngeni ũcio ningĩ nĩ ndanyitwo nĩ ndagũthwo njera mĩaka 3. Atia. Ona ndagũthwo njera mĩaka 3 rĩu ndakĩhetwo kĩoho gĩa mĩaka 7 na rĩu thĩanda baĩni nene. No amĩaka harĩa ndathiĩte mũndũ wa kanitha ũngĩnyita twĩ taũni tũngĩnjĩra tondũ mwanake ndonire ũkĩrĩ gũcera tũtigĩthiĩte kanitha-inĩ gitũ tũgacere onokorwo no mũthenya ũmwe no rita rĩu rĩmwe ndathire kanitha mũhunjia wa kũu nĩguo kũringana na ndainire ngĩthũngũtha na gũtongoria yuthi nĩguo riri mwanake rokĩte gũ kanitha kayathire akĩrwo mwanake ũcio no tũmwathire tũmuone ũrĩa wathire kũnjethakĩra mũhunjia mwanake ũcio ona nĩ anyitirwo tũrakĩ
akwa muhunjia ucio no akirutire gaba ndiu kuma nie hende yo nie akaru nie ndacoka kuma hende ndaro ete mundu etito ni ngai na guthaka na ngai niguo ino nyone ngai ni arutite kunene kende ungenyere mbora mundu itonjeraga wa ndunduri ruu no nginya nigucukera muno akaru ucio ni mukristo rigi no asubukia na ungetherie ngojiri wa generation furniture na maino wa maguru. Thank you so much, asante sana. Thank you. Shere hadete wega 11 na dakika 17. Amenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe tũgĩthererũka rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wa Nyũtũ ngorogio ya testimony ĩngĩ rũcinĩ rũrũ rwega amu mahotire mũcukani na ũndũ wa thakame gatũrũme na wĩra wa tũnũ twao. Good morning Inoro. Good morning. Mwathani Ngai agocwo. Mwathani Ngai atũgĩre mũno makĩria. Wakamanu kuma Kirere. Na ndĩna ũira. Yes. Mwaka wa 2008. 2008. Nĩndarwarĩte mũno. O ũndũ ngũthiĩ thieta. Akarura gitũ ndathire thieta ya mathaa mana. Na toima mũthenya ũcio ndiokĩrire. Tondũ ona mũthuri atigire itokĩrĩte no ndaiguaga no ndiokĩrire. Acokaga gũkĩra ũtukũ ngĩigua heho nyingĩ mũno. Nderaga atumia wondi oya imĩrĩngĩti ĩrĩa yothe mwĩna ũmũnjigĩrĩre nĩ ũrĩa njiguire heho nyinainire. Ndagĩtarĩ rĩu agĩũka ngĩgĩtheca cindano nĩgetha ngome. Ndĩrenda kwarĩria atumia. Rĩrĩa mũndũ akoragwo na kĩndũ ta nguruthi akaigua guoya. Akaigua erwo thieta akarega. Angĩ mageciria nĩ kũrogwo na nĩ kũrwara ũrwarĩte. Nĩguo. Nĩndarĩnjirwo na ngĩhona. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngenere Ngai tondũ mbere nĩ ndambĩte kũhana ta ngũigua guoya tondũ wona wathiĩ thieta rĩngĩ ũkonaga andũ rĩngĩ mũndũ nĩ oima mũndũ rĩngĩ ndarokĩra ũkahana ta ũraigua guoya. Nĩguo. Yarĩria atumia makĩria ndĩmere Ngai akoragwo arĩ gĩtĩ-inĩ mahinda marĩ mothe. Amen. Na nĩ arĩtũheaga thayũ ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Kristo wa Jesu nĩ kũnjĩkĩra mawĩko mega. Thaburi 40 agakiuga gwetera ndetereire Mwathani ongirĩrĩirie itegũthethũka. Akĩnduta mũtoro-inĩ wĩna irima rĩmũrũ akĩndũgamia ihiga igũrũ ndĩonagĩre mawĩko ma Jehova wa Karura witũ. Ameni ameni ngatho. Ngai akũrathime na gwĩke wega wa Karura. No kĩngeithirie patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HCUG ndambirwo mũthuri twendete nĩ njũĩ nĩ akũhete kiugo. Already nĩ ahete. Ĩni na Ngai akũrathime na arathime Inoro. Ameni ngatho. Asante. Wow, thank you so much. Kumbe mũkoragwo mũkirĩire mawĩra. Mũkoragwo mũkirĩte oro ũguo mwĩna mawĩra maingĩ mũno mangĩtũma Ngai witũ agocwo na Ngai witũ ambarario. Nĩndĩraigua kuoya thimũ ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ cia mũthia mũno makĩria kũrĩa gwa 0722 kana 0735989989 ũmũthĩ nĩ tũgũtoria nĩ ũndũ wa wĩira wa tũnua twitũ. Good morning Inoro. Good morning wa Karura. Good morning. Ukaria na bilango wa fambo kumasaga na Kirinyaga. Niĩ wa Karura Kenya mbengwĩre kĩndũ kĩmwe nĩ harĩa Ngai andutĩte. Nĩguo njĩra. Niĩ ndarwarĩte nginyagia ngakũigua thikũ ithatũ ndĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ 2014. Thikũ ithatũ njega. Arĩa mokaga kuonyona ona ndiamenyaga kũrĩa ndĩ kana harĩa ndĩ. Nĩndainire thibitarĩ wiki ithatũ. Thecagwo cindano 2 rũcinĩ na 2 hwaĩ-inĩ. Na ndawa 5 kĩroko na ndawa 5 hwaĩ-inĩ. Na rĩu nginya niũ nĩ niĩ ũyũ ũmũthĩ ndahaga mawĩko ma Ngai. Nyambe nyũmĩrĩrie mũndũ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ thaa ici. Mũmĩrĩrie. Mũgĩkũyũ augaga kũrwara mũno ti gũkua. Nĩ ũhoro wa ma. Na ndwari nĩ yũkaga ya kũgocithia Mwathani. Koguo mũndũ gĩtanda-inĩ kĩa mũciĩ kana gĩa thibitarĩ ndakemene. Nĩguo. Tondũ nĩ hokaga ihinda rĩa Ngai gũkũigĩra gĩcungi-inĩ. Ameni. Nĩgetha one harĩa mũkinyanĩtie nake. Nĩ ngatho thengio. Ũnjarahũrĩra patron ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara na maina wa magũrũ mwĩki na titagĩthĩ na matithie thayũ. Thank you so much. Thank you.
Rĩngĩ mũno makĩria wanyu tu niĩ ndahikĩte nĩ njohi mĩaka 30 ndamenya atĩ Ngai nĩ acokire akĩnjainĩra ndigano ya ũrebi etagwo mũnene Stima Mwai kuma Thaita Kĩrũgũya. Kũrĩ mũtumia ũreyũria mwana wakwa agatiga njohi after kahinda kaigana atĩa. Ũyũ araiga nĩ mĩaka 30 na Ngai nĩ amũrutire. Gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩkũruta. Ĩno nĩyo ya mũthia. Good morning Inoro. Nĩ akorwo athiĩ gũkorwo ngĩamũkĩra thimũ ĩngĩ tu ya mũthia na nĩ njũĩ atĩ Ngai no agũkorwo akĩgocwo. Samithu aranjĩra atĩrĩrĩ, Wakarura niĩ ndikaima kwa Ngai. He hĩndĩ ndaigĩte agatuka ka matunda Kasarani, ndatinagia meroni ngainuka nayo kũrĩa woima. Kwĩ mũndũ ũkinyĩte hau ndagĩka-inĩ ĩno gũtirĩ kĩndũ ainukagia. Ngai witũ no ariũka thĩinĩ wa Kristo Jesu. Good morning Inoro. Wakarura ũyũ haha mwarĩ wanyu tu. Niĩ ndirĩ na kaũru njĩtagwo Peter Gĩthĩna ngoragwo a country bus iĩ. Ngenjera he mawĩra mawĩko ma Ngai kũringana na ũrĩa njĩkĩire. Nĩguo mwana witũ. Njuge o gũkũ country bus rĩ. Harĩa ndakoragwo mbere ya haha njũkĩte haha rĩ. Nĩ twamomoreirwo. Na tũgĩũka kũmomorerwo rĩ. Kwaria ma Wakarura niĩ ndiamenyaga ngũthiĩ nako. Woima. Na kĩmwana gĩakwa nĩ gĩahĩtũkĩte gũthiĩ form 1. Unaona mbeca iria ndarĩ nacio ndacĩbĩte ciarĩ cia gũtwara mwana secondary. Nĩguo. Na nĩtwamomorerwo wĩra-inĩ. Niĩ tũgĩtwara mwana thukuru. Gĩthiĩ ngĩkĩmũrĩhĩra kila kitu na ngĩtigwo itarĩ na ndururu. Nĩguo. Na kwa wĩra-inĩ tũtikĩmomoreirwo. Niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ mũthenya ũcio ndatwara mwana thukuru ũyũ ũngĩ ndigũgĩthiĩ tondũ ndikĩrĩ na gwa kũroka. Nĩguo. Kehurũke nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩrakĩrĩ na mĩnoga. No mũthenya ũcio ũngĩ wa kũroka rĩ. Niĩ ndaroka country bus tondũ ndakirire kengĩone ũrĩa kũragĩthiĩ. Niĩ nĩ ndonire magegania ma Ngai tondũ ndacemanirie na mwene nyũmba ĩno ndĩ haha thaa ici. Akĩnjũria thikũ igĩrĩ ũthiĩte kũ na ndũrĩte ngwethete. Na ndonire nĩ mwamomoreirwo. Agĩũka akĩnyonia aruta wĩra. Na thaa ici nĩho ndĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Ũguo niĩ nĩ nyonete guoko kwa Ngai. Tondũ ndiathĩnĩkire ona hanini. Ona korwo ndathĩnĩkire hakiri-rĩ. Ngai nĩ amenyaga harĩa kũndwara. Nĩguo nĩ ũhoro wa ma. Na nĩho ngĩrĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo nĩ ngatho. Ngai akũrathime. Ndakena mũno Wakarura. Asanti sana. Githĩ mũkoragwo na mawĩra me cama ũguo. Githĩ thĩinĩ wa ngoro cianyu nĩ mũĩ Ngai nĩ ekaga. Githĩ thĩinĩ wa ngoro cianyu no matare maũndũ marĩa Ngai anamwĩkĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Arĩa othe maruta wĩira ona maruta na ngoro Ngai arokirĩrĩria gwĩka wega nĩgetha ũtũrorahaga rĩtwa rĩake mbere-inĩ ya andũ ona ũtarĩ mbere-inĩ ya andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Irĩma nĩ nene Njoroge wa Ndũndũri, karibu sana. Nyumba jake, alio the metiketi, mwe menyerere.
nĩ gwĩtĩtio nĩ ũmwe witũ no rĩu rĩrakorwo ta rwathuka oro hanini tu nĩ tũgwetha rwĩmbo rwake rwega rwa Njoroge wa Ndũndũri irĩma nĩ nene na ndeto no ĩgũkorwo ĩndĩ tũthaka mũno makĩria rĩciarĩte wega thaa 11 ndeka 27 mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Sarah Wambui wa Kĩmunyi gũcoka na mũtungatĩri ikereka-inĩ rĩrĩ rĩitũ rĩa kerĩ. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ atangĩhota kũmeka. Etagwo Mheshimiwa Sarah Wambui wa Kĩmunyi. Rwatũkinyirie wega ciarĩte wega thaa 11 na ndagĩka 31. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũgĩtherũka rũcinĩ rũrũ rwega ngĩhoka no ũrathi na mbere na kũrathimwo nĩ testimony iria cirathi na mbere na kũingĩrana no gũkorwo ngĩthoma ingĩ na kwa ihinda rĩrĩ mũtungatĩri witũ wa ithaa rĩrĩ nĩwe ndĩrenda gũkorwo ngĩethana nake. Good morning. Morning wa Karura. Reverend Monica Viani. Nĩguo ma. Wĩ thayũ. Ndĩ thayũ na ndĩ na Ngai. Karibu sana gũkũ kwa Inoro tũgĩtherũka. Thengiũ mũno.
geithia muthikiriria umwire utungataga ku no twire kiria ngai haririirie thiini wa ngoro yaku. Thengio muthikiriria wa Inoro FM Jehova ngai arokurathima na ngai twagwike wega. Nĩ ndakena nĩ kũrokanĩra nawe rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩnjĩtagwo Reverend Monica Athiani, hunjagia kanitha wa Revelation Power Ministry wĩ haha itũra Dagoretti Center opposite mũkawa mũnene mũno wĩ hau wĩtagwo Clinton Hotel. Na rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ atwarahũra na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai hamwe nawe, na nokĩo tũgĩtũragia mũndũ muoyo. Na ndoka gũkwĩra ũndũ ũmwe tu atĩ Ngai witũ nĩ ekũreka ũhotane. Nĩ ihinda rĩa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Mweri ũyũ nĩ mweri wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ndĩrenda kwaria ciugo ici mũno atĩ mweri wa mũgwanja ndũgũthira oro ũguo, nĩ tondũ kwĩna ũndũ Ngai witũ aroka gũtwĩkĩra na aroka gwĩka maũndũ ma magegania. Nĩwe momoraga thingo iria ciothe irũgamĩte, akairũnda ndungata ciake ikamũgoca na ikamwambararia. Hĩndĩ ĩrĩa Nuhu arĩ thabina-inĩ, maandĩko maigaga mweri 15 mweri wa mũgwanja, hĩndĩ ĩyo nĩguo huo ciatigire kũhurutana, nayo thabina ĩkĩrũgama igũrũ wa irĩma cia Ararat, na kuo gũkĩanjia kũgĩa na riri, nĩ tondũ thabina nĩ yaguũririo ĩkĩanjia kuonekana. Ũguo nĩguo Ngai witũ arekĩra mũthikĩrĩria ũyũ wa Inoro FM rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna huho ikũrũgama, kwĩna huho igũthenga, kwĩna maĩ rĩu mekwanjia kũhũahũa kuma rĩu, nayo thabina ĩrũgame igũrũ cia irĩma cia Ararat, andũ othe meyonere. Gũkũ kwĩna mũndũ ũkwambarario nĩ Ngai, kwĩna mũndũ ũgũtũgĩrio nĩ Ngai, kwĩna mũndũ ũrarĩ mũkunĩke, na rĩu nĩ egũkunũkũrio andũ othe mone mawĩko ma Jehova Ngai, na mone ũtugi wa Ngai, na mone ũrĩa Ngai witũ arathimaga andũ ake arĩa endete. Koguo ũyũ nĩ mweri wa kĩrathimo mũno, ũyũ nĩ mweri Ngai egũkenia andũ ake, ũyũ nĩ mweri Ngai egũtuga andũ ake, arĩa mekũmwĩhoka na arĩa mekũmweterera. Ngai witũ ndekũmatiga oro ũguo, ekũmatiga amekĩra maũndũ ma magegania. Ngwenda tũthome nawe ibuku rĩa Samueli wa mbere 17 twanjie kamwari ga 31 karaiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa ũhoro ũcio Daudi aragia waiguirwo rĩ, andũ makĩwĩiguithia Saũlũ, nake akĩrekania agetwo. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, ngoro ya mũndũ ona ũrĩkũ ndĩkae gũtangĩka nĩ ũndũ wake, niĩ nĩ niĩ ndungata yaku ngũthiĩ kũhũrana na Mũfilisti ũcio. Nake Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩrĩ, we ndũngĩhota kũhũrana na Mũfilisti ũyũ, nĩ ũndũ we ũrĩ mũndũ mũnini, nake atũire mũndũ wa ita kuma arĩ o mũnini. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, niĩ ndungata yaku rĩ, ndũire ndeithagia tũbũri twa baba, na rĩrĩa mũrũthi kana nduva yoka gũtũnyita rĩ, niĩ nĩ ndĩũrũmagĩrĩra, ngaũgũtha, ngaũruta kanua-inĩ kao, nao rĩrĩa yenda kũndũgĩrĩra rĩ, ngamĩnyita nderu yacio, ngamĩgũtha, ngamĩũraga. Niĩ ndungata yaku nĩ ndoragire mũrũthi na nduva cierĩ, no Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu egũtuĩka o ta imwe yacio, kuona arĩ nĩ anyamarithĩtie itungati cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Rĩtwa rĩa Ngai twĩrohe ũgoci mũno makĩria. Ciugo ici nĩcio ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũkũhotana, ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũgũtoria, ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũgũthiĩ na mbere. Maandĩko maraiga wega mũno, Daudi akĩigua Ngai wa Isiraeli akĩnyũrũrio nĩ Goliathũ. Na rĩrĩa Daudi aiguire Ngai wa Isiraeli akĩnyũrũrio, akĩmenya Ngai wake ndangĩnyũrũrio nĩ Goliathũ, akĩamba kũmenya hinya wa Ngai wake. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, tanjia kũmenya hinya wa Ngai waku, tanjia kũmenya ũhoti wa Ngai waku. Menya Ngai waku ndangĩgũconorithiria werũ-inĩ ũyũ, ndangĩreka ũrĩre ũmũthaithaga, ũmũhoyaga, ũmũrĩragĩra, ndangĩgũconorithia maitho-inĩ ma thũ, ndangĩreka thũ ithi na mbere na gũkwarĩria, nĩ tondũ Ngai witũ nĩendete gũtĩithia arĩa mamũrũmagĩrĩra na arĩa othe mamwendete. Daudi akĩigua ruo rũingĩ mũno rĩrĩa onaga Saũlũ akiumĩra kũnyũrũria Ngai wa Isiraeli, na Daudi agĩtua matua atĩ rĩu niĩ nĩngumĩra na nĩgetha thiĩ ngarũe na Mũfilisti ũyũ. Mũrũ wa nyina na Daudi ũrĩa warĩ mũkũrũ, rĩrĩa aiguire atĩ Daudi nĩaraimĩra, amũkorithia akĩmũria wega, woka kwĩganithia haha nĩkĩ? Watiga tũgondu twa baba witũ nao kũrĩa rũru. Rĩtwa rĩa Ngai twĩroneneha mũno makĩria. Mũrũ wa nyina na Daudi ambaga kuona we nĩwe irigithathi, ambaga kuona we nĩwe mũkũrũ kũrĩ Daudi. Niĩ ndoka gũkwĩra ũũ,
maundu maria matari mekwo ni aria akuru gugukira we ni ugwika thiini wa ritwa ria Jesu maundu maria first born na second born wanyu matari meka we ni ukumeka no moneka atari we undu we gwika no ndoka kuga we ni ugwika andura mana kurome na mbeca muno itura-ini rianyu kana rai muriganĩtie nao mũno makĩria monaga we ndũngĩka tondũ o nĩ monire nĩ mahĩtũkire hau mbere niĩ ndũka gũkwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we nĩ ũgwĩka we nĩ ũkũhota ona we ũgwĩka marĩa matarĩ mekwo nĩ andũ arĩa angĩ brother ya Daudi ũrĩa mũkũrũ onire Daudi ndarĩ na ũndũ angĩhota gwĩka angĩkorwo we nĩwe mũkũrũ na ndarahota kũbĩci Goliath no Daudi nĩ amenyete hinya wa Ngai wake wega Direndo umenye hinya wa Ngai wamenyetwo nĩ Daudi umenye Ngai ũyũ nĩ ekwarahũra biacara yaku umenye Ngai ũyũ nĩ ekwarahũra mũciĩ waku umenye Ngai ũyũ nĩ egũgũtuga na kĩrĩa atatugĩte andũ arĩa angĩ nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na Goliath akĩhũraga andũ othe ahũraga nginya mũthamaki akamaka Israeli rĩothe rĩkora no Daudi akĩmenya niĩ Ngai wakwa ndaigana Goliath niĩ nĩ ngũrũgama ngamũrũĩrĩre we ũraigua Ngai ũhotekete mũno yonde ndenda gũgwĩtĩria hinya mwerũ rũgama ũthiĩ na mbere rũgama wĩhande anjia kũmenya Goliath wa mũtũrĩre waku no nginya Goliath athire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Daudi ambĩte kũraga Goliath spiritually anjia kũraga thĩna waku spiritually rĩu ũkĩrũgama ũguo no kũrangĩrĩria na kũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki agĩkinyĩrio ndũmĩrĩri atĩ nĩ kwĩna mũndũ ũretwo Daudi ũrenda kũrũa na Goliath no agĩtũma na akiuga mũndũ ũcio nĩ arehwo nĩgetha ndĩmuone rĩrĩa Daudi arehirwo mbere ya Saũlũ onake Saũlũ akĩona Daudi ndangĩhota kũrũa mbara kwĩna andũ mana kwagĩra mwĩhoko makaiga we ndũngĩtũria mũciĩ makaiga we ndũngĩthomithia ciana makaiga we ndũngĩhika makaiga we ndũngĩhikania makaga mwĩhoko waku ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo ona gĩthukĩ kĩaguo gũtamburangwo nĩ tondũ wa mĩri ya mũtĩ ũcio nĩ kinyagĩra mũrukĩ wa maĩ naguo mũtĩ ũcio ũgathethũka na mathethũka maguo magatuĩka mathethũka maingĩ kwĩna mũndũ ũrarahũrĩrwo mwĩhoko rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthĩ kwĩna mũndũ ũrariũkĩrio mũtũrĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthĩ kwĩna mũndũ ũratemerwo njĩra nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũmwĩtĩkia na nĩ tondũ wa kũmwĩrĩgĩrĩra we ndũgũturura rĩngĩ we ndũkwagaga rĩngĩ we ndũgwetha wĩra rĩngĩ ũkĩagaga ndoka kuga mĩrango ya wĩra nĩ kũhingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kwĩna ũndũ mwerũ we Ngai aragwĩkĩra na ti ũndũ wa kawaida tondũ maũndũ marĩa Ngai ekaga matikoragwo me ma kawaida koguo ma Ngai arenda gũgwĩkĩra ti ma kawaida Saũlũ arona wega mũno Daudi ndangĩhota kũrũa mbara ona akamwĩra wega we nĩ ũĩ mũndũ ũrĩa we ũrenda gũka kũrũa nake no hihi Bwana Yesu ape sifa tondũ nake Saũlũ nĩ oĩ mũndũ ũrĩa mararũa na Daudi aramwĩra wega mũno we mũndũ ũyũ ũroka kũrũa nake anjĩrĩirie kũrũa mbara mwana na we nĩ hĩndĩ ũrenda kwanjia kũrũa mbara andũ arĩa othe matongoragio nĩ Ngai matitongoragio nĩ tondũ wa mbarĩ ciao matitũraga nĩ tondũ wa iruka ciao matitũraga nĩ tondũ wa gĩthomo kĩao matitũraga nĩ tondũ wa ũtonga wa kwao rĩtwa rĩa Ngai twĩrohe ogoci mũno makĩria Ngai witũ nĩ kuoya oyaga mũndũ wake akamwambararia na nĩgetha Ngai witũ ateithie rĩtwa rĩake ndĩrenda kwarĩria we kĩmene mũno andũ anyu matakwaragĩria na matakwendaga ona matikũkuhagĩrĩria ona matingĩgwĩta kũrĩa maracemania ngwĩre Ngai nĩ aroka gũkũrũgamia ngwĩre Ngai nĩ aroka gũkũhanda ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũgĩĩtwo mũno harĩa arutagĩra wĩra nginya agakinya mũico akĩgwa niĩ nĩ ngũhinga biacara ĩno niĩ nĩ ngũtiga wĩra gũkũ nyandĩkĩtwo tiga gũtiga rũgama na rĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai witũ nĩ egwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi amen Saũlũ akĩagĩra Daudi mwĩhoko we mwagĩre mwĩhoko kwĩna mwĩhoko rĩngĩ kwĩna kwĩhanda rĩngĩ kwĩna gũkĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo no Daudi onagĩrwo mwĩhoko nĩ mũrũ wa nyina onagĩrwo mwĩhoko nĩ mũthamaki we nĩ amenyaga thĩinĩ wake kwĩna ũndũ Ngai witũ egwĩka amba wĩtĩkie kwĩna ũndũ Ngai areka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ti rũciũ ĩndĩ nĩ ũmũthĩ aiga nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ naguo ũndũ ũcio ũgũkunũka oro rĩu nuona kiugo kĩu kĩa oro rĩu tamba ũkĩnyite na ũkĩmenye nĩ oro rĩu rũcinĩ ũkiumagara na hinya wa Ngai harĩa hothe ũrathi ũgũthi Ngai witũ agũtongoretie ũgũthi Ngai akũgĩte mbere ũgũthi Ngai akũmenyereire ũgũthi Ngai akwambararie na agũteithie ũrĩa ngwĩrire ambatirie
Zabina igoro wa irema cia Ararat ogwo niguo Ngai agugwikira andu othe mone hinya mone utugi mone hotani wa Jehova Ngai thiini wa muturire waku. Daudi akimenya wega nie bare no no ngurua akira Saũlũ wega muno nie riria koragwo kuria weru-ini ngithiga tugondu twa baba nigokaga muruthi na gogoka nduba ne karoma kagondu kamwe ka baba na nikamiuma thutha ngamigutha ngamitunyukithia kagondu ka baba kanwa-ini gako na indire yuka kengi ndogirira onayo ngamiuraga. Bwana Yesu apesifa. Kwena hinya mweru Ngai witu araheana, kwena kirathimo kieru Ngai witu araheana. Daudi ni amenyete kwena bara ingi Ngai ari aroa mbere yake, koguo toro eno tu kwena ingi Ngai ari aroa. Yenda gukwariria we uraigwa we mutindike muno ne murimu ririkana ne kuri murimu ungi Ngai ari akuhonia. We uraigwa we mutindike muno ne kuri rent ririkana ne kuri hende Ngai ari akuhotithia kuri rent ne kuri hende Ngai ari arahura biashara yaku ne kuri hende Ngai ari ekondu mweru thiini wa muturire waku ne kuri roni rungi Ngai ari akurihira urona gukinya muico nduraririkana riria yothe mwana twarana na Ngai ne kuri undu ungi Ngai ari eka thiini wa muturire waku wona waririkana Ngai ne ari eka thiini wa muturire waku ona riu Ngai witu no egwika. Daudi araiga njuragite muruthi ona ngoraga nduba kwanja akaothia Mũfilisti ucio muno akaiga atiriri no Mũfilisti utari muru uyu nowe tu ngingitira hinya uyu ngutiga ni ndoraga ritwa ria Ngai twira hogo cimu no makiria ndakwira wambe utue thina waku tugu na wambe umenye thina no ukutoria maithori ma no meguthira kiriro giki uririte no gigukinya mwico na kwena ndungi Ngai witu arenda gwika kwena mwihoko Ngai witu egukuriukiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo anjiriria kwariria thina waku wira we no Mũfilisti ura wacemania na Daudi na Daudi aramwira to Mũfilisti uyu utari muru uyu noyo ngingitira hinya aikore ndi ndoraga muruthi na ngoraga nduba ajia kurutira thina waku uira uririkanie kwena ndungi Ngai witu ari eka ajia kuririkania Ngai maundu maria Ngai witu areka na Ngai ni awika. Thank you so much Reverend Monica Thiani. Thank you muno. Ciugo thaka cia gutumiria rucini ruru rwega niguo Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Mundu ngienda gukinyira namba yakwa ya thimu ni 0725 16 1319. Thank you. 0725 16 1319. Hiyo niyo namba yakwa na muthenya wa Tuesday ninyonekana kanitha na Friday. Asante sana. Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Thank you so much. Etago Reverend Monica Thiani ni wetuma nake ithaa-ini ria keri riu cihandite wega thaa 11 na ndagika 45. Uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thank you so much. Asante sana. Gatha cia mwanya muno makiria nĩ tondũ wa wewe tekira kuntana nani muthenya wa umuthi. Ndikana ni mathaa maitũ manyiha kana nĩ ithuĩ twaria muno muthenya wa umuthi twaheana mawĩra twatumate mathaa maitũ makundere na maũndũ macio mothe tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wamo. Nĩ twoiga nĩ wega ngĩcokereria njokeri na ndũmĩrĩri cianyu na kiugo kĩa muthenya wa umuthi. Aria matonyera Jehova kama
Jehova ni wega ni twiga ni wega ni kureka rĩtwa rĩaku nĩ tũikarage ikuhĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wega waku nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciaku irĩ nĩ na amina na Borothaka Jane Muthoni rũgĩtũkinyire wega ciandĩte wega thaa 11 na dakika 47 thengi muno makĩria arĩa macerete kũrĩa kwa Rembesha Maisha *272*1 ciringi 10,000 nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagũkorwo ikĩrekererio ndũingĩre mwana witũ we ũtarĩ ũraingĩra kũrĩa kwa *272*1 Njoroge Trakadero geithĩka mũndũ gwĩtwo Sister Jamuma salimika sana mũndũ gwĩtwo Mũgo wa Biden salimika Kimiti Mũrĩu geithĩka Kariuki Mũcibi wa Gathambi salimika hewani mũno mũndũ gwĩtwo Panuel Wainaina thengi mũno makĩria Dr. Kamau kuma kũrĩa mwena wa Laneta ndũmĩrĩri-inĩ yake President William Ruto. Asante sana. Haya ndeto no njega na rero themathite na bena kunyandikira thengi muno makiria ngiwa mwero murathima aromwika maundu mamagegania Paul Ngige thengi muno makiria ngikia maitho mwena uyu ngirambani njega ni ndakuona team wakarishi matogwetu ni Nancy Zikrimwa Thegunoi Juliet Joyas mwaniki wa Hana Kadi Gideon Wanyu Ikekaro Wageshi Darlin K Elda Mohoro Mige Steve na mudogo to Sarafina Kenyaji na Rose Richo acio theni marahukite wega muno makiria Irene Kariba Tabejeri marajira memitabune no muthaga ni mwarahuka muringi muno makiria ginya Moses Jene ni arahukite. Very good morning to you Joseph Murioki wa Kafaru onawe ni marahukire thengi muno makiria Tabejeri ngiwa mwaro murathima aromwika maundu mamagegania Jari Beba JB salimika sana geithia HSC murithi wa Kangara niko kwa mitambo Lucy watu na Shosho Wendo thengi muno makiria gukoroge ya thimu igiri kana ithatu tu twarahorane na ndeto yekoro njega nyambi na kure mwena wa WhatsApp. Good morning. Wakarura kwera aterusini ni kwega muno makiria ukaria na kuria wakaria na snacks na Ikuru Ikuru nitwara kwaegai pekeja hure family ya Moses kuria meki ya rutara customer ciothe cia Kariera Snacks na Mzito ehara stage ya 2NK na Ikuru magia na muthenya mwega. Thank you so much. Asanti sana. Tuthinabre na kwamukira thimu igire kana ithatu muthenya wa umuthi. Good morning Inoro. Hello. Wakaruga cio ni wakigaine teto nyire mwathani agocio my sister. Ameni. Ngai akũrathime nĩ ndungata ya watũrehera nĩ atũrathima na kiugo kĩa Ngai. Amen. Nyambe njarahũre mũndũ gwĩtwo John Kolo na HSC arĩa harĩa Jacinda na ndĩmũhe pole nĩ matigĩtwo nĩ brother Imirũ. Mũndũ gwĩtwo mũrĩithi ndagĩka arĩa harĩa Aberdeen Technical College mwena wa Karatina. Na Njari Beba arĩa harĩa mwena wa Nyĩrĩ town na Maina wa Magũrũ na Ngũnjiri wa Generation Fund Ndĩmere moke nĩ wa kigogo-inĩ rathimwo mũno mwarĩ wa Nyũtũ. Thank you so much. Asante sana. Good morning Inoro. Good morning wakarua Nyũtũ. Kwerwo atia? Kire woru wetagwo Barũthi wa Thayo Mũnyĩrĩ wa Mbarire wa Kabatin Center na Nakuru County. Aha. Right, gwera kwa Maina wa Magũrũ arĩ kũrĩa Mweki. Yoke njarahũre timu yothe ya kũhunjia thayũ ĩrĩa ndongoragia twĩtaga United Peacemakers Network othe Ngai amarathime maikare mũtambo-inĩ wa Inoro FM. Asante sana. 0722 thimu igigire ithatu cia kwarahũrana nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ ona nguoya o igĩrĩ tu nĩgetha ndĩkiri hau. Good morning Inoro. Wakarura ũyũ ha mwarĩ wa Nyũtũ waithĩra kwa mũgwambiri nĩ kũrũtwo gacoro ya Kinyona ai wakamana na Maina wa Magũrũ rĩ auru Haya, iyo nĩ yarengeka na no ngatho mũno makĩria arĩa othe manjarĩria arĩa othe twahota gũthoma ndũmĩrĩri mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima aromwĩka maũndũ mamagegania na maũtugi arĩa tutanahota gũcithoma hata kesho ni siku. Kana atĩa Kariuki Mũcibi wa Gathambi. Good morning mwarimu. Kwerwo ate? Ni kwega mũno. Yes. Wĩ thayũ? Niĩ ndĩ thayũ mũno.
nawe to uragicukuma no ndiracukuma ni ndaigua ro ugitindeka oro wega na ni ndaroka nigetha tugithie na mbere umuthi goikaire atia ku umuthi barabara ngiuka ri ndinatiga na ndona ndio nikio umuthi kuma na ngari nyingainge ukira uria gukoragwo ngwihoka andu ni magiukirire tene na bururi no turagithie na mbere na gukeigua uria urathie riu president ni arakiugire ni arakihoire akitikirio gukiruta wira niguo ihinda riu ritigaire na arakiuga mundu wothe ungiko na mitaratara miega ukimukira ri no akirehe na iguru ri uguo riu na guku icagi-ini nakuo kana nginya Nairobi ri heho ni nyingi riu bethe we mundu ari haha ndamenyaga uria kuikaire nja either kwina urugari kana gutiri guku ni air controlled niguo no riu ngiuge ni ndikire okuo na wi sawa ndio sawa nawe ukiuga ate ni ndio kundi mwega Ngai niamenyereire na kanjika wega niguo ni ona ni andu ndirona makinyandikira haha ni maraigua kimakenia muno ithaa riri ni Ngai ona utuika andu na yendaga horo wao muno tondu na kuri mundu uranjuria mundu ucio kana ni miss kana ni mrs na ni kamwira dio tondu no amenya tugokionanire Jumatatu niguo na university kamiarie no riu tariu turaria haha hatire ngi gucoka twarie riu koguo we no mathererie handu hariku no maraigua hindi ndimetira magatware mburi kuria Nyandarua ri ndirikimetero haha ti nginyu ne ndirimetero haha ne mahorere oro uguo no turikire ni turaeranire na Jeff Kuria gaikara uguo kinjiraga 1-2 ona namba gaike mwena uyu ona ni ngwika atiriri wona wathie ri mundu by the way ri ndu kuri andu riri kuri andu matahotaga kuri njira nyingi riu reke ni motaro kuri mundu ngikia ka SMS gathi uguo ndarahota kumukania wega no ni mundu ungikorwo na muturire mwega wana haria gathutha yumukanie yani ndangihota kumukania ti kumukania taraumukania ni kihewa tari na riu nawe no ngikwire mundu athitorwo ri hari handu nake atwarithagia ikinya riu ringi ringi wahota gukorwo ringi gathome bahasha urathitorwo nduraumukania riu ugacoka ningi ndiuka ni uraigua rwimbo ruinitwo ni Musaimo ruinagwo rika riakwa riaguranire na niĩ ngĩtigwo ndĩ oraini ngũria ngakora rendi ciathira Ngai baba urie mathuro rĩu nawe wahota gwakora arũme nĩ mathira ũyũ nĩ mathuro Paul ugire atiriri ati na andũ arĩa mangĩhota gũikara ũguo matarĩ rĩ nĩ maikare nĩguo kĩrĩkanĩro kiugĩte ugona kiuga na andu aria mangihota ni aramba kamaga ni aramba kona no mage gukorwo matariho no agakiuga hangikorwo hena ori hangikorwo hena o hangikorwo hena ori nacio ni mundu wina thina wake urigitanire by the way ri ungiona mundu ureumireria uguo akeumireria ri no weyumiri ndu akiugo kia mwathani kiugo kirokira ona mafatha makiri ho na masistana na mariku ya Katholiki na niwe mwalimu Njago ni mitambo-ini we tamuria na sawa apothome kiugo kia muthenya wa kiugo kiratumirwo ni patron Dr. Mureithi wa Kagara HSCOGW na muthi tutumire kuma koheretho 6 muhari wa 7 tathikiririai wira uria wothe mundu arutaga ni undu wa nda yake na nda ndiri hindi kaigania ati wira uria wothe mundu arutaga ni undu wa nda yake na ndiri hindi gakeigania tukiugia atia tacokera maandiko macio koheretho 6 muhari wa 7 wira uria wothe mundu arutaga ni undu wa nda yake na nda ndiri hindi ingeigania na ni ndina kiugo orota kiu koheretho 5 muhari wa 12 gitumitwo ni kansora barwari kuria kiirathe ekangima mundu wa kurimia arete irio nyingi kana nyinyi ni akomaga toro mwega no gitonga gikoragwo na indo nyingi uguo ati utuku kiraraga gikihahoka kiraraga gikihahokaga
nwanyita mundu wa kurimia garagaria i mundu uria ngitwo garagaria we angihuna kana akuhuna no arikoma no gitonga kina indo nyingi no utuko ni kuhahuka no kaba kuhahuka we asa by the way hau hena mawoni kaba kuhahuka we tondu wa mbere ri gutiri kindu kiuru ta thina ni gutiri kindu kiuru ta thina no gutiri kindu kiuru ta kwaga toro ni uri waga toro wega ukegaragaria gugatuka gugakia. Let me tell you, yes, ni kuri dawa cia toro kova hahukage nganyuaga dawa ngakoma no ndingenda guthina ati ukorwo wi muthini na no igwa ndiganagia okorwo nduri na kindu gya kuria ugucoka we. By the way, ni topic yagirirwo ni kwariririo na yariririo ni njarie gukira uguo turamiona na rucio ni tukageria kumirora. Very nice. Na ndukirio haha ndikirio haha rucio nducio ni tukageria kumirora tondu hau no uge tondu by the way kuri mundu tariu ari Kenya na ndagauma akinyite Nairobi ni undu wa kuhitia thendi kana ona ndari akinya Mombatha na ndakauma akinyite na Sombora umoro kurio goka Mambatha tumaundu tumwe ringi ni tukaga ni undu wa ukiaga thendi anyway irari ni ndronire kiama na ndukanahenio gutiri kiama ira thainya yatigaria ndagika 5 ndirahurira muhotani wa ciringi nuthu milioni half a million yes ndanoya ndirathi kumuhurira na thimu yakwa irarutire ritwa Joy ndiraiguire ikiruta ritwa Joy ri ni mundu wahotanite 2.1 million aikaraga Embu na kwao ni kuria wa Jegi yani ni kiundu ndironire kiundu ingitariria njuge gwikiama ni kuririkana mundu ucio tondu ni ndironire mbica yake aikarite Embu kindu ta miaka 15 mamu wao ni murwaru kana arakoretwo ari murwaru sister yake agitiga maundu mothe ni we uroraga mamu wao na akiuria kanyambu karia gothe ona ri atumagira sister yake nigetha marore mamu wao Ngai aramuhe ningi nuthu milioni na ni amuhete 2.1 rora muciari ona otari hari mundu ndakorete wa buciri akinjira fridge ya mamu wawe turaga iyurite nyama na akona ni mundu murathime muno riu ndironire kiama ira ati mundu ndo ndanakora mundu tari muthuri wahotanite 1.5 na mutumia wake ne ahotanite milioni 1 no nie mundu ngomenya thimu ngahore kaingira ngarigwo ni ati harathie ri ndironire ira ucio ni ngira ni njona muthi no kumanegereria bia. By the way ni nuthu milioni ni star mundu oro riu tukianjia riu star 272 star 1 hash. Haya nimetindike ni ciariki kwihanda wega thinashara njige ngaiwa mwero kurathima ra gwika wega ni waigwa nurahewa half a million. Haya cheza kama wewe. Bye bye and God bless you. Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ndĩrehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka thayũ nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thinashara na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kuria thirikari ya kaunti yamũrĩte mũgũnda wa eka 150 kuria mĩĩrĩ yaku ĩrĩhurũkagio thutha wa kũihũra gwa kaburi ka mũingĩ ka Lang'ata. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya mũciĩ mũnene Tom Nyakaba no heanĩte ũhoro ya kiuga makinyanĩirie itua rĩu ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya bũrũri. Nyakaba oigĩte eka 100 igaĩtwo njera-inĩ kana kuma mũgũnda-inĩ wa njera ya Kamĩtĩ na ingĩ 50 kuma kambĩ-inĩ ya mbirarũ itũũra-inĩ rĩa Embakasi Garrison mwena wa Mĩhang'o. Kaburi yamejaa, watu wanaanza kuchimbiwa kaburi juu ya kaburi lingine. Nafikiri katika desturi ya Kiafrika hiyo sio sawa. Initial grave we do 10 feet, we do a burial,
we do again at 8 feet. We do another burial at 6 feet, and the last burial at 4 feet. Like last week, we did a mass burial for 126 bodies that we disposed. But there's a way we can usually identify them in case we need to do exhumation. And we agree that the national government has given us 100 acres of land at Committee Prison, purposely for cemetery. We have another land at the Embakasi Garrison, near Miango and Kayole, and the land there, 50 acres. Actually, that land belongs to the county government of Nairobi, the entire space of Garrison land at Embakasi. Once we ascertain that that soil fits cemetery and the soil at Committee Prisons, we'll be proceeding to that area. Tuthie kuria mwena wa Nyandarua na mihango ya gukinyaniria thukuru wa university gicigo-ini kiu no urathie na kana no irathie na mbere igitabaragirwo mucemanio uria kuruhanitie bodi ya thukuru wa secondary wa Salient kuria Karau na kamiti njeru ya university ya Nyandarua hamwe na mubunge wa gicigo kiu Njuguna wa Kiaraho ugitabanĩrio thukuru-ini ucio. Arutwo mbere ya university ya Nyandarua merĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mathomo Januari ya mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2026 kuria university ĩgũkorwo ĩrĩ thukuru-ini ucio wa secondary. Simon Igure nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ. Gĩikaro kĩu nĩ kĩiguithanĩirie atĩ university ya Nyandarua nĩ kwambĩrĩria thukuru-ini ucio, gũkũ mũmbunge Njuguna wa Kiaraho akĩranĩra atĩ arutani nĩ makũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra nĩ matwarwo mathukuru marĩa o megũcagũra. Mine is to assure all the teachers we make sure there is a smooth transition. As much as we are saying that the students must go to their school of choice, I also want to be assured that the teachers will also go to their school of choice. Oho arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ ũcio nĩ merĩirwo atĩ nĩ gũkũgĩa na mũbango wao gũthamĩrio mathukuru-inĩ marĩa o magũcagũra hatarĩ gũthing'ĩrĩrio nĩ mũndũ. Let not anyone feel distressed. Don't have any stress. We'll make sure everything is smooth, because this is something I think we just came suddenly. Most of you maybe didn't even know about it. Once the university starts, hakuna hata mmoja wetu atapotea. Those are some of the conditions we have put. They have to listen to us. Mũcemanio ũcio wĩkĩkĩte thikũ 2 tu thutha wa mũcemanio wa kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ university yo gũthamĩrio thukuru-inĩ wa Salient gwĩkĩka. Kaĩ mũtire itherũ oi. Yani igana kũigana. Mũtire no mũrafika. Watoto wetu wa Salient nĩtũraiguithania ciana citũ cia Salient, ciana citũ cia form 4 tũgũthiĩ kuo, tũgũciĩka coaching, tũgũcithomithia tũturĩtie maru nginya tũtigĩrĩre nĩ ciarĩkia form 4 na nĩ ciahĩtũka. Arĩrũgamaga ũguo akauga cukuru arenda gũthiĩ, ti kũmatindĩka na aciari aitũ mũmenye gũtirĩ mũciari ũrastrago gũthiĩ gwetha cukuru. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ja ya bũrũri ngwatanĩro ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO nĩ imenereirie thirikari ya Isiraeli nĩ kũrũgamia mĩhang'o ya kũheana ũteithio wa irio kũrĩ makiri ma thamia bara gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya Tedros Adhanom Ghebreyesus arauga nĩ kĩeha kuona makiri ma thamia acio meheirwo nĩ thĩna mũnene wa ng'aragu. Oro rĩrĩ ikundi makĩria maigana rĩmwe cia wendi mwega irigĩrĩirio gũkorwo igĩtonyia irio, maĩ matheru oro hamwe na ndawa kũrĩ arĩa meheirwo nĩ bara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Thirikari ya Isiraeli ĩthiĩte na mbere gũtabania tharĩko cia rĩera-inĩ ĩrongoreirie a Palestina thengia ya rĩtana rĩa kwenda kũgĩe na ngirimiti ya kũnina bara nĩguo athamia acio bara makorwo magĩkinyĩrwo nĩ ũteithio wa irio. Ndagĩka 5 thutha wa thinacara rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega cikĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ndi mwana biashara wa Murang'a town na no twende tuthererie town ngo tuhote kuhura biashara tutari na thina. Muikari wa Murang'a woragia niri Inoro FM turakurehera tafarira ya utauku matura-ini Murang'a edition. Maragi ugingira njira ta kia wa mburi uguo mikora ya thiku ici icokete kuiana nduthi ithia ikehithia kia wa mburi gacika gakogeko muno. Ni muthenya wa gatano tariki 25 mweri wa mugwanja mukawa-ini wa Stanley's Haven Mukuyu hakuhi na tauni ya Murang'a. Muikari wa Murang'a wiyumirie tumurike maundu megie ukinyaniria wa thirikari cia matura niguo utaukirwo ni tafarira cigie urimi ugima wa mwiri githomo gatagati ka mangi. Uhoro wa licensing ukoretwo iguru muno na no twende ona ho tugicekerwo nigetha tukihote kuhura biashara na tuonio kindu. Ukonyitanira na ndekitwa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ndi mwonjoria guku tauni-ini ya Murang'a na nitukenete ni kuigua Inoro FM ni magoka guku muthenya wa Friday tafarira-ini ya utauku. Karibuni sana, tumuhe mathina maitu. Ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro FM ni manishesheni hakuhi nawe. Good morning and welcome ni mitambo ya Inoro FM. Nidakunyita ugeni na njira ya mwanya muno nigetha tukorwo tukinyitanira tukorwo tukirunga maundu maria mangikorwo makihanika na maria mahanikite. Onawe unginyandikira SMS kugerera 22989 na udumire thiini wa thimu ino ya 22989. 22989 ni kuga ungindumira ndumiriri kuringana na uria kwanyu kurathi igukorwo igiuka imwe kwa imwe. Tariu ni hari mundu witagwo Deacon Kanyi ari kuria Subukia aranjira Subukia ni kwega. Welcome ni Mburu Matigaria ri mwena wa Nyeri akanjira ni kwega na njira nguhi. Ino ni iria yukaga imwe kwa imwe na nie mugambo ndaruta haha ugakorwo ukiingira imwe kwa imwe nginya kuria kwandikitwo Mbwakari. Na njira nguhi nitakuga ati haha reke tukorwo tukiaraniria. Tariu mundu urande uhoro wi ngatheti ni urandikitwo ira kana hwai no hari undu ungikorwo ukiyumiria hau na maya no tukorwo tukimurika nawe. Welcome. Ira ni ndiraririe na muini wa rwimbo ruru etagwo Catherine Watoni
na arakoretwo mena gĩkunga nĩ mũndũ wa bata mũno, nĩwe reporter witũ wa kũrĩa mwena wa Kiambu, na aranjĩra nĩ akenaga mũno. Niĩ ndĩramwĩra rũrũ nĩ welcome a Kenya othe. Niĩ Catherine Wato nĩ ndiĩ ndamuona na maitho atĩ nĩ ũyũ asa. By the way, no ngĩkorwo na rwĩmbo rwaku rwega korwo kĩnjĩra, niĩ ũyũ ndiĩ ndamuona na maitho, no rwĩmbo rũu nĩ rũngenagia mũno. Nĩ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ makĩhanĩkĩte, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nginya marĩa marĩ magathĩti-inĩ. Ta rĩu ngathĩti ya Taifa Leo ĩroria tumwamini nani. Haha harĩ Senator Sifuna na mũtongoria wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro kana mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mararia mĩario ĩtiganĩte. Gatheti ningĩ ĩno ya The Standard ĩkandĩka Rogue Ganyas.
umuthi wiharirie ningukorwo ngigwitira ciringi umuthi ndenda wiharirie wega muno ningukorwo ngigwitira ciringi 500 microphone yo yakwa yuma na thina ni wega muhia wa maina kumenyithia ningugwitira ciringi $500,000 ngugwitira thainya yatigaria ndagika 5 aya Ugikorwo ni urenda nuthu ino milioni nguririkanie wahota kugeria na wage kuhotana no ino nie no nginya ngwitire ugwika atia riu turaria nawe by the way hindi aroririo tondu ndiretereire nginya rio ya thimu araugiria arageretie ithaa riri ria thinacara niguo arageretie na arahotana ndirenda woe thimu yaku uhinye hari uhuragira thimu *272*1# *272*1# hana tari kuhura urahura wahana tari kuhura urahura ni haguka kanyamu getagwo ka prompt kau ni gagukwira wikire pini uguo ni kuga atiriri ni waingira thiini wa draw na kuingira thiini wa draw ni kuga weterere thainya yatigaria ndagika 5 wahota kuhotana kana wage kuhotana ririkana urarengwo ciringi 100 *272*1#. Umuthi ninge nguririkanie ni tugukorwo na mubunge wa Mukurweini etagwo Honorable Kagucio akoragwo ari wakiri ni maundu ma kahua